Hidi ya igogona ria maoya kanithaini wa ACK mutithi imwe ya kauntini ya Kirinyaga. Igogona ria rigutongoragio ni muthikafu wa kanitha wa ACK diocese ya Kirinyaga Joseph Kifushwa. Uria uthiite na mbere guikiarite na kuri muingi wa Kirinyaga makiria riri twerekeire githurano-ini kia mweri wa kanana. Kuringana na Kifushwa, mwigi wa Kirinyaga no nginyagia utue matua makinyaniru ma gucagura atongoria matari na maroro ma ungumania na makinyaniire ikiro cia gutungatira mwigi. Na tondu turenda mutongoria uria gututongoria miaka ingi itano. Riu tutikathure muici. Tondu twathura muici athi kuiya mbeca citu. Tutina kivoto kia kunegena tondu ithu twamuthurire. Kifushwa athiite na mbere na kuhinyiriria muingi ndugacagure atongoria na mithingi ya ciama cia kiuteti indi metikire gucagura atongoria aria mekurehe uthii wa na mbere. Na nie ndiruga tutikathure kiama, ni tuthure mutongoria. Ni tuthure mutongoria tondu ni tui nomination imwe itirari fair, irari na ukora na ungumania. Riu amwe aria maraveirwo tigiti ni ciama, tutingiuga ati ni ithu turamathurire, marathurirwo ni andu mangi. Riu kamweke gaitu gakwithurira mutongoria ni gaka. Na oriri gukoretwo na ciiko cia nyanake gutharariria micemanio ya ateti, muthikafu Kifushwa ni oritie andu a Kirinyaga kwihuga na ciiko cia gutharariria na gucogera ngui micemanio-ini ya kiuteti. Ndeto iria inyitetwo mbaru ni munini wa gavana Peter Ndambiri uria onake uma igongona-ini riri. Na twitikiria aria maretia kura metie kura na tutikathukie micemanio ya andu. Tutigathi kuthukia kutharariria micemanio ya andu aria angi na kumugiria wakondu kwenda kuigua uria mundu aruga we tigana nake thii ukarute wira waku. Turenda tuoneke ta kaunti iria ingi andu maravoya kura na thayu na makendeka na makonania ugima no kuganiriria ni kuonania we are not matured politically. Kugi na kuo guku Nairobi, Bishop wa kanitha wa Emmanuel Christian Ministry Ernest Rugwamayo ni oretie ateti matabanie kambeini cia thayu na gwithema na meri igicugira ngui. No ciana ciao ri matirehage, tutionaga ciana ciao cia ateti acio me hau mbere magika maundu mau mameraga muthi mwike. Ucio muheaga ciringi 500 mukaugiririe. Ni ndamuthaitha arata mwathani andu a Ngai tutikae gwitikira gwika undu ucio ringi na kuhuthirwo uru. Ihinda-ini riu wa mayo ni oritie atongoria a makanitha metheme na kuoya murugamo wothe wa kiuteti kuona undu uyu na urehe utiganu munene gatagatiini ka muingi wa bururi. Na tutibatie kumonia mwena uria meguthie, tubatie kumahoera tu na tumahoere Ngai amahingure maitho amateithie. No tutire ho kumonereria na kumonia tugufutira mwena uyu toro ni atugurire ngima muthenya umwe twari na ngaragu kana ni atwikire undu uyu fulani. No tubati kumonia ati mundu athure na athuri atongoretio ni uge wa Ngai. Na kuo kanitha-ini wa St. Peter's Catholic mwena wa Arwai, MCA Sere kuma mwena uyu ni moritie mutongoria wa kiama kia na Kenya Martha Karua ndagateanirie kioneki giake gia gukorwo ari munini wa Raila Odinga. We wish you well for this position ya president and deputy president. Najua kama wanaangalia kweli wewe tu ndio unastahili kupata hiyo kiti ya deputy president. Tuko na mama wa taifa ambaye mama yetu Martha Karua ambaye pia yuko pamoja nasi, tunamshukuru kujiunga nasi hapa Ruai. Hadoini ha Kameme TV kaunti ya Kirinyaga, jisangu wainaina wakierie.